Ngai ekuo na mugi wa ciugo icio ndiramukondemu ringi na ngamwira Ngai ekuo tondu atwira kirikano ti kia Ngai agitwira kanitha gutire Ngai aracoka aroiga ona thiomi cia andu mathiomaga icia kwendia guoya muhunjia kienda kwenderia andu guoya gutire thiomi. I am a witness barothi ni ndi muini na muini uinangite tondu na miaka 31 kuma ndanjiriria kuina na thiino wa miaka iyo ri ni nda witness ire muini umwe wokire uinini ainaga nyimbo cia secular but according to the messages no ria ainaga ri no kuhota kugeji uigue mundu tene he hindi oi Ngai ati agicoka agitiga Ngai so akiina ri no igua gwi kundu arathia kahura ona ti umwe ni eri ni arathia kahura uhoro wa Ngai akahura kiugo kia Ngai kahura uhoro wa Ngai kahura kiugo kia Ngai to an extent he rwimbo rumwe rwake ainire akiruina ekirite kanju ni rwandasi araru perform na akiruina ekirite kanju naruona na agicoka agicambia Ngai muno agicambia roho na agathioma akiina rwimbo ru where is he today